Na nitwacokereria o ringi na toria tugukwirite muthenya wa umuthi thiini wa micii itu ndereti iria tunayo mundu gwitwo wa kiama ni horo wigi andu gukorwo magithimana hinya na mari kihiko-ini niguo ndu uria twitaga competition thiini wa ihiko na tatwire atiriri twahikania ri tufatie gu compete kana tufatie gwikata kana guthimana hinya ucio kuhikania ri ria wiragwo mundu ni agatiga nyina na ithe ajoini ungi matuike omwe ri ni ndaukagirwo andu a compete ni go compliment mwagirwo mu complimentane na ni kunyitanagira na ni atwirigaine ni twaririo horo wa communication mucio ngiaga communication ni kweha to mundu arathie na njira yake na hau niho hokagirwo gwati wa gu compete gucindana tondu ona nduroko kanjira ni waheo ngari wira-ini wi muthuri waheo gikari kiega wira-ini no ni wenda kundisha ta mutumia ndicire niwe wagura ni nani ngoria kaithuku manyo ni kiumbukaga tondu ni competition ngathingagira yakwa riu mukarugamia maundu ma bata mangikikire kogo competition kana macindano kana guthimana hinya ni kindu gwati muno kihiko-ini na nyinge itirugamaga ithe ndikwiraga ni mokaga ofisi wa moria ringi ni mari araizite marenda gucokanwo ukamoria mwatiganite niki ni warehaga panganga cia gucindana nani na ni muthuri rũigwa hau ni mutumia wa blame nake mutumia akauga ihi tondu ndari undu anjiraga ri ni ndamuire gwikaga maundu makwa riu muthuri nake akona iyo ni competition koguo ni ciagiriire itiganwo nacio the word is communication na how communication ri ngwiciria ni tufati no nyende ukorwo gitariria mwiroreri wa Inoro TV tukerio horo wa communication ri maundu ta maya megi wira besha ki tufatie kwaririria hindi iria turenda kuingira kihiko-ini kana twaingira courtship hindi ya courtship ona gutwika ni hari ugwati ukoragwo wa putting the best foot forward ukahitha ukahitha hoiti kidogo ni kono jurio andu magirwo gutheranira hindi ya courtship ukenda tugie ciana cigana ukenda tuthiage na ngari imwe kana mundu yake mutumia ingirihwo mushara munene in fact ngwiciria atiriri wake ma ha niho tufatie kwaria kana ndakuhikira kana wahikia ri ni ngathie na mbere na wira kana ni ngatiga kuri magiragio tondu muthuri ni agia na insecurity mukwaragia cia mushara wa mwiro heagwo matano nake no igana ria 50 akaigwa hau ta haguthuka no kaingi njiraga arume ungikona mutumia uretia ni mushara hena gathina atumia mokaga manyihite na wake ama na gokaga kwira ni aria njui gokaga kera muthuri ni ndi wa ici nake akerwo no aingi mabagiria kuyambira thuri ciakwa ni ciakwa ona ire matano nawe muthuri ciaku ni citu imagine 150 ugicompare na matano that's just an example no korwo no mutukanire mugaikara thi mukandika your priorities cia maundu maria murenda gwika muthiaga kunene muno na hatiri uhuthagio ungi no na wathuri ni ndima blame gatondu haha matiendaga muno ati haikarwo thi hagayo ni to ni arenda gwitigiria cia entertainment no riri hindi ria mundu ahika ri muthuri githe ufati gukorwa kia responsibility kana mawira ma muci au niho haria ndakwirie horo wa MOU to no mwirane mugayane no mwirane umwe ni urikaga maya umagathomithia ciana mwagia uri ungi aka bills riu ni uria mukuiguanira tutingi dictate andu no nyonaga ni ta Wanjiru kuria kugayanagwo wega uguo micii ni thiaga mbere wega na ona ko ni ta ciana mathia kugurira nguo hamwe na makarutana kindu gia kwaga impulse shopping riu guthia mbere ona ni mohota kuhithana njaga tondu ni gukinyaga handu ikaga ini na ciaga uria wina cia kahumbira uri ungi hindi begi andu ni matetire
na makiuga tutirathoma kana tutiroria ciuria iria o maroria na muthenya wa umuthi ndirenda kuhe mwiroreri kanya tukorwo tugicokia maundu maria marakorwo magitutumira na kuri mundu rauga ni ndutaga wira kambuni no rimwe wira ni uthiraga tukamba kurugamio nginyagia mweri na o hakuhe mweri no ihinda-ini riu no nginya thaithe muthuri wakwa nigetha ahe mbeca riu arauga undu uyu ni utumaga nginya hagakinya handu tugakorwo na tutingiona ndingitikira tukorwo tukionana kimwiri. Okay, muthuri ucio ni arafeel tondu riria mundurume ombirwo ni Ngai erirwo ni tumbe mundu hana ta ithui mundu hana ta Ngai ni kuga atia ni munene wa muciĩ ucio ni high priest ni provider ni security giver koguo riria mutumia arugamio wira ri ni wira wa muthuri ucio kuoya mbeca akahe mutumia thi wigurire gakuo thi uthondekwo tondu rindi o mutumia arari wira ni maragayanaga koguo ucio ni mundu selfish na ni agirirwo gucenjia tondu ni araherithia mutumia ucio no nake mutumia no aigue na kifaa cha kujikinga riu ni bara tondu magirwo maiguane na mundu ndakarege uria ungi tondu neyo pressure no ugukiboeka by the way ni ukuboeka no ungimwita mwarie ri umwire atiriri riu ndarora maundu uria kuriri ndirona ta unduite a sex object ni ndi wa gukuhe pressure no we ndurangenia na maria ndirenda marizon together muthuri akiguagwe agiteithie no mundu ndagakire ni kuri andu mega pride kau pride goes before a fall nake Ngai ri no wahota kuona uthiite mutumia ucio arathimwo agwirwo kiwira handu nake muthuri ri agwe guguthia atia ekwo njikanaire maruru ningienda andu maranagirie tondu mundu ni abutagwo mundu ni arugamagio wira reke tugayanage maundu macio na watumia ndimakanie kugaga ciao ni ciao na cia thuri ni cia family cia kwira thiku biu na ni urani ona ringi wina iria nyingi ona ni uratheka by the way no agweta kaundu kega muno ndeta mutumia ri ingikorwo ni ndira rihwo mbeca nyingi gukira muthuri wakwa ringi ona wira gwitu kuri maundu maria arutia wira maheagwo manene ta ngari toria ukugwetete undu uyu ni uguithagia ndio ingimita te self esteem ya muthuri agiaga na insecurity tondu riu wakigia ngari na ndari arona ta waingira kirathi kia aria mari nona watumia kuri mahanaga uguo agia ngari nginya akiumira ndari tengera uria aratengeraga kahe muthega cai ni agerera to be with girls twathi handu ngamwira no ni uratwarithia ngari yakwa you see ukamwikira insecurity reke indo cianyu mwitiage nacio ni cianyu ona andu matikana menye ngari ni yao tondu mundu ucio no akuna niwe wa mwithurire wakiambiria kumuherithia ati tariu ngwandikirwo ni mwanake akanjira makiendana na mutumia wake ndari wira magikara wega muno na twana no we agicoka akirugamio mwiritu akiona wira ungi mwegega ajirie ni mukinyu mwisho ni matharau maria ndakimwira agienda no jarie na mwiritu ucio tuoneka ni tuguthondeka na ni uri wakora hau ugakora ati ni wariria mundu na agakorwo agicenjia aingi nikio ndiobaga tondu haha uria ndirona message iroka athuri marauga mbeca ibangagirwo magatigirio otoni twaguthi gwicokeria ngatho hari ungi uranjiria ati etagio ciothe ndatigagirio na tu twaguthi gwikenia na ngitigia ati aitagwo mumero ni mutumia riu koguo tumbitwo differently na riu ucio ni mutumia utari heshima na muthuri actually ona ndari heshima na Ngai tondu ni Ngai watuire muthuri uyu munene wa mucii ni wega kumutigiria athie entertainment ona ayo gagithie hivi ndirona uria utumitwo gacuiri wega ukamenya after this ni witikiire kia wega you get kuri mundu rauga atiriri atumia gikundi kinene ri matonyaa kihiko-ini na kuguru kumwe makienda o gutaha indo cia muthuri ucio ni mundu uretwo John Kikuyu John ni murume gutire kaya getari nume
tondu nima atumia aingi makoragwo kuguru kumwe thiini kuria kungi nja arumona ni irahwa ri akaumiria nake Ngai akoragwo ritho tondu riri nona uhiki uguo mwikaga uhiki na kaingi twikagira kanitha-ini ona angi tutikagira kanitha-ini twiranaga ukama ya Ngai ni ngukuhikia no kahika but you forget that God was present. Yes. Koguo kiria mweranaga maya Ngai kaba ngwe ndigagutige Ngai ni arejestire uria waugire kanitha-ini ndigagutigana ni ndikwendaga hindi ya thina na yo tonga hindi ya murimu na hindi ya good health. Bible yugaga you better not vow than vow and not fulfill. Koguo ri mundu akiingira ni aingire akimenyaga ni auga mihitwa in whatever way arugame na mihitwa iyo na atige kumena mundu uri ungiaga wagi nduri miri ni ucokaga mundu agokira na njiraga atumia mundu rumene wa magwa kenda koguo muthuri kubutwa ria mbere ni atigaria mangi manana na no ariukira kuri mundu urauga ahikire Januari na no ni arutaga wira no ahika ri muthuri wake akimutigithia wira ni tondu wa insecurity riu ni ararigwo are eke atia nigetha ndimonithie bata wa mutumia gukorwo akiruta wira. Ni njiraga mundu akoni wiki wekire ita best man best couple magerie kuiguithia muthuri waku tari uchumi hari urima mundu erite uri ungeikare muciri kuona ni kumuhe kiria ona wewe uragirania wira urehe depression ndungihota kurugama na mucii wi wiki kugwa korwo ari wira ri tiga insecurity mutumia wakumbwo ombagwo nginya mwinake na ndungimenya tondu agukwira he mbeca thie supermarket akeyunira kau na agicoka oka na sukari na migate no gutiri undu atekite ono kuma mutige na ndera na raini eni ugicomoka na jeans nginya nderu kuziero-ini koguo mundu ni ehoke uri ungi na atige insecurity na atige suspicion ndakwirire hindi ingi ati kiria kiranina micii ni suspicion na provocation gwikuanira ni kindu kiuru muno ugatiriri muthuri uyu aumagarari mano acokaga hwaini koguo ndi wa bata ndiagirwo gutinda ngirumirira niki areka na kuu angi nginya mekirage tudude ngari-ini ya muthuri aigua ria thire akiugaga njiraga andu thimu ino tunyitite haha ati ugikinya uguo ni uroya ya muthuri ihana gitunguru kia ngwaci ungikiwira hakuina maitho maku ni ukurira urira riu nayo thimu niguo tondu mundu e free kwaria na andu no ringi utaurire a colleague ni kuri colleagues maraimaga wega muno na matiri undu riu rire ukorire meranite hau ri wetereire mundu na banga kana na kindu ningi ndandu matige suspicion matige insecurity medane tu tondu if you made a mistake you made it riu kwava kwambiria kurunga tariu kwi muiritu wetuaga agikutwo ni mukiri akirikia kuingira nyumba muthuri agikora ino ni chiriku ngimumena ni kwaria muno no kumwira uri mwiraga na ukaragia utekwaria muno agukiigua kuri mundu urauga atiriri tukirikiriria ni kuri athuri ega muno ati akiuma ona ndubataraga kumwitia mbeca iria tugaga ni mbeca cia mboga o muthenya na ugakora mutumia ni arahota kwibanga nacio muno no akoria atiriri aria maumagwo mbeca ri wawatia na matiri wira au niho ndirakwirite muthenya ungi ucio ti muthuri mugi tondu mundu ni mundu mutumia ucio angiuma na hau ero sasa ni aje ukangugurire raji agurirwo raji atumia ni aria muno ambirie kumwira kai ke wewe mwega ati nginya wangurira cai ni ndiheagwo kindu tondu ni arenda gukuwin agakuhe 2,000 ugathii thoko ukagura irio na nyama uria inukari akaria ndakwira ni kuri arume mariaga irio cia arume aria angi so ungicoka umurie ki ungimuhurira ki we ni umuimire ni waganu na ni mehia no angikire ate ni agugicoka kwi nyina
riu koguo maundu maingi ni ithuĩ turehaga mĩciĩ muthuri ta ũcio ũraima na nyũmba gwake no ũratũma ona mutumia ume na hau kando mũingĩ ahũne mutumia mũhũnu ndaumaga ndekuma nja Yes. harĩ mũndũ ũrauga thikũ ici atumia marauga airĩtu ametĩte wasichana marauga marenda athuri mena mbeca na nĩkĩo na ithuĩ ta anake tũngiuga tũrenda atumia mena mbeca no tũkorwo tũkĩhĩtia mũno tondũ rĩrĩ rĩu mwanake wa mĩaka 25 rĩ oete mathĩ ta niĩ rĩ gwĩ kĩndũ itangĩkĩmũhe aca no we rĩ akarĩha thirĩ rĩ aciare nyina na ithe ningĩ rĩ nĩkĩ twa worship mbeca we ugaga ũngĩenda mũndũ wĩna mbeca rĩ wĩna cigana itondũ airĩtu manogagĩria hau na kakamutu ako na pesa we uko na ngapi ũrarehe kĩmetha-inĩ koguo nĩ kwĩenda na aingĩ nĩ matuĩkaga very disappointed na nĩkĩo ũrona nginya airĩtu mareanĩka gũkũ mĩtambo-inĩ makiuga ũrĩa magĩragĩra athuri acio me mbeca ndawa cia gũtũma marute na marite na mariganĩrwo nĩ andũ ao rĩu ũkona andũ marathiĩ nginya marorete na gwa caitani kũgĩra maroho koguo rĩ korwo no maigue meterere gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta kwambanĩrĩria tũgũrage sturu igĩrĩ kametha it is very good no rĩu ta makamwanake ũrakora mũirĩtu wĩna nyũmba furnished nĩ akaria nyũmba ĩyo so reke tũtige kũrũmĩrĩra athuri nĩ mbeca kana atumia nĩ mbeca tũiganĩre tondũ mũheani wa mbeca nĩ Ngai na no agakũhe kũrĩ na andũ aingĩ mũno wa kĩama maina ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ndereti ĩyo no Elijah korwo no atwĩtĩkĩria kũrĩ na andũ aingĩ marauga no mende gũkwarĩria in private na ngwĩciria mũthenya wa mũthĩ tondũ nĩ message ngoretwo ngĩona hihi no ũmahe namba yaku okay niĩ no ndĩmahe namba yakwa nĩ 12072 822 928 na no mangore harĩa office Rupurani House second floor room 213 harĩa Jivanji Gardens nĩ ngatho mũno na tũgacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ message nĩ nyingĩ mũno no nĩ tondũ wa ithaa tũtingĩhota gũcithoma cirĩ ciothe no tũgakĩhoka atĩ thutha ũyũ nĩ ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na wakĩama na nĩgetha ũngĩkorwo wĩna kaũndũ karakũgia nĩ tondũ haha tũkoragwo tũgĩaka mĩciĩ mũkorwo mũkĩaranĩria gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ waku nĩ wakorwo ũkĩrũgamia na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro kana Inoro thaa ithatũ na mĩciĩ itũ ngatho cia mwanya kũrĩ we mwĩroreri wa Inoro TV nĩ tondũ ũrĩa wetĩkĩra gũkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyagia rĩu ngatho cia mwanya kũrĩ we wakorwo ũgĩtũma maũndũ maya mothe makorwo magĩkinyanĩra niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciko nĩ Tracy Wairimũ ngakwendithĩria wikendi njega. Where